Thanira na maruru ma COVID-19 no mbere nene twabe tumureke ciigie gatheti na ngumenyithio toguo ndakorwo gikumenyithia ni ati no gukorwo gikunengeria ciringi 220 na icio mbeca igukorwo igithie na andu atatu andu eri 60 na mundu umwe ciringi 100 ngithie thimu-ini yaku na ihenya mpesa paybill number uthie hari ha 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume igana rimwe na ni ukorwo wina mweke wa kwihotanira kimanjika kiu gya ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume igana rimwe na ni ukorwo wina mweke ucio wa kwihotanira itha ciringi 60 andu eri kana mundu umwe ainukie ciringi 100 tucokereria tukorwo tugithie mwe kwa mwe magatheti-ini maitu na kire gikirirwo rito muno makiria gatheti ya People Daily ni uhoro wigie gucakaya susu wa Obama Sarah Obama uri urakorirwo agikihuruka muthenya wa ira na uria ugukorwo agikihurukio muthenya wa umuthi kuringana na witikio wao wa Githiramu ni agukorwo agikihurukio muthenya wa umuthi na arakorirwo akihuruka muthenya wa ira ari na ukuru wa miaka 99 aratigitio ro mathaa manini tu kana matukuro manini tu akorwo agikungwira birthday yake koguo akorwo ikinyia ngwishia miaka 100 na uyo ni mutumia ukurikanite na njira nene na ukoretwo kigathiririo muno makiria kumana na wirutiri wake hari guteithiriria ciana ni mutumia urendete githomo ni mutumia urendete guteithiriria andu aria matari no hoti na atongoria matiganite kuria ni hamwe na uria wakire president wa 44 kuria bũrũri wa America Barack Obama ni umwe wa aria manyitanire hamwe na mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gukorwo magigicakaya Sarah Obama na mutumia uyu rugano rwake ni rugano rurikiru muno makiria ni ukuigwa kuhindia ndagia nginya thwiti na agithie na mbere na muturire wari murito gutire mundu wa mukuranaga gutire mundu wa mutamburaga no hindi iria Barack Obama atuikire ni akuhuranira giturwa gya senator kuria mwena wa America muturire wake hau niho ambiriirie gugicenjia na hindi iria akorirwo riu ningi akihuranira giturwa kia president koguo kwambiriria mwaka wa 2004 nirio ritwa ria Sarah Obama riambiriirie gukorwo rikigia value muno makiria na haha niho nginyaga ngakwira ndukane nyarare uri umuthi tiguo ugahuruka utarie ngai no agucenjeria ritwa na ndagika kana na muthenya wa muico koguo miaka yo yana haria kavere etana kinya 2004 we ni athiaga gukorwo akigura thwiti na kendia thoko-ini ya iretwo ya Nyangoma ciringi 5 gathwiti ga ciringi 5 mienderia ukona ni endia ta thwiti cia ciringi 50 agathie gukirera ciana ciake na matuko gwiraga ni ngorereri maninagwo ni gukia ni gwakinyire muthenya na rio riwa ria wega rigikimwarira na hindi ria Barack Obama akianireire na gukorwo agikihuranira giturwa kia senator kuri America muturire ro rimwe ugigicenjia na mwaka wa 2008 maundu magicenjia makiria akihuranira giturwa kia president kuria bũrũri wa America haya ni mutumia thengia gukorwo atari na githomo kiu akingirwo kinene kiria tungitingoria nakio mutumia uyu ni ahotete gukorwo acemanitie na atongoria aingi muno makiria amabũrũri matiganite ota Muammar Gaddafi ni umwe wa aria anacemania nao King Abdullah Hussein wa kuria na mundu gwitwo Salva Kiir wa kuria bũrũri wa Sudan ya muhuro ni acemanitie na atongoria aingi muno makiria na agakorwo atitwo ni akorirwo agitio ni mutongoria wa bũrũri mwaka wa 2017 kumana na wira uria akoretwo akiruta kana kumana na wirutiri wake wa guteithiriria andu gukorwo ekireire maundu megie githomo koguo ni mutumia jamba ni mutumia urakorirwo agitiga bũrũri uyu ari mutongoria wa bata muno makiria kana ari mutumia wa gwikirirwo na njira nene muno makiria iria cikirirwo orito maita maige kana maundu-ini maige gatheti-ini citu tungithii karatathi gakana ni ukuona ciigi minister wa ugima wa mwiri guku bũrũri-ini Mutahi Kagwe akianirira na kuga ati gutire na riera ria kuigana na arakuiga aria marathie gukorwo makirigitwo thiini wa mathibitari-ini matiganite makiria aria me thiini wa ICU kuri ingi muno marakorwo makivatara riera na riera riri riu nirinyihite andu mena mitungi ya riera na nirakorirwo agikia ritana kuri andu aria othe magikorwo mena mitungi ino andu kiumbe o undu umwe
na rigi mathibitari-inĩ marĩa magĩkorwo maigĩte mĩtũngi ta ĩno makorwo magĩkĩmĩrekereria na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa marabatara rĩera na njĩra nene. Kagwe oigĩte matingĩhota gũkorwo makĩhonokia mĩoyo ya andũ angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere kana mathibitari marĩa manyitĩte mĩtũngi ĩno matigwĩtĩkĩra gũkorwo makĩmĩrekereria na nĩgetha ikorwo igĩkĩrwo rĩera rĩa kũigana nĩyo tugaga oxygen. Na hau nĩho tũrakiuga ikorwo we nĩ ũrahuhia wega thengia ya gũkorwo he mũndũ maingĩ ũtahingĩirio marĩa rĩngĩ wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ waku ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho. Gũkinyia mũthenya wa ira andũ 137 mararĩ thĩinĩ wa ICU 36 marĩ thĩinĩ wa macini ya kũmanyitĩrĩra gũkorwo nĩ tondũ wa gũkorwo meheirwo mũno na 91 marakorwo nĩ marabatara rĩera andũ 91 nao nĩo marakĩbatara rĩera. Ũguo nĩkĩo Minister Kagwe arakĩũria mũingĩ na andũ arĩa makorwo makĩnyitĩrĩire mĩtũngi ĩno metĩkĩre gũkorwo magĩkĩmĩrekereria. Ndeto ĩyo nĩ gũkorwo gĩkĩmĩthoma makĩria karatathi gakana na harĩa kĩanda karatathi gakana tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa kambuni cia andũ kĩũmbe kana honge iria ciĩthagathagĩte gũkorwo ikĩgũra njanjo kuma na nja nĩgetha moke mahe andũ na njĩra ya rĩngĩ gũkĩmenderio na kanyamũ kanini. Rĩu mũrigo wothe ũgũkorwo wĩ moko-inĩ mao no nginya makorwo magĩcaina fomu ya gũkorwo makiuga atĩ mangĩhe mũndũ njanjo mũndũ ũcio akorwo agĩkua kana akĩona thĩna oro wothe nĩo mangĩkorwo magĩkuithio mũrigo ũcio. Nĩ ũkuona karatathi kau gaka na ũkĩanda ndeto ĩyo nĩ ĩkĩrĩirwo na nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene na nĩ rũhonge kana bodi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthũrima wagĩrĩru wa ndawa nĩyo Pharmacy and Poisons Board nĩyo yũkĩte na mũtaratara ũyũ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũrenda gũkorwo akĩrehe ndawa kana njanjo ya COVID-19 kuma mabũrũri ma nanja nĩgetha Kenya moke maheo njanjo ĩno no nginya makorwo magĩcainĩte fomu ya gũkiuga atĩ mũndũ angĩona thĩna kumana na njanjo ĩyo kana mũndũ angĩthecwo njanjo ĩyo akorwo akĩona thĩna nĩo magũkorwo magĩkua mũrigo ũcio no ti thirikari ĩgũkorwo ĩgĩkuithio mũrigo ũcio. Koguo ndeto ĩyo ĩrakĩhutia arĩa makĩbangĩte gũkorwo makĩrehe njanjo kana ndawa njanjo itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ tũrahũthĩra AstraZeneca na ĩrĩa thirikari nĩ ĩgĩcainĩte gũkorwo atĩ kũngĩgĩa mũndũ gũkorwo ena thĩna niwe gũkorwo ĩgĩkua mũrigo ũcio. Koguo na andũ arĩa marenda gũkĩrehe njanjo ĩno na njĩra ciao no nginya makue mũrigo wao. Okay, tuthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na maũndũ marĩa ĩkĩrĩire na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ kũrĩ njama yatabanagio kana yathaganagio nĩ itoi cia Al-Shabab na njama ĩno yarĩ ya ũrĩa magũkorwo makĩũraga mũtongoria wa bũrũri mahinda-inĩ macio Mwai wa Kibaki o ũndũ ũmwe na Prime Minister Raila Odinga. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo makĩrĩ na thirikari ya muungano na kũragĩtuĩka kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩrekereirio nĩ atĩ mwaka wa 2012 ya ikundi cia itoi mũno makĩria ikundi kĩa Al-Shabab nĩ gĩathaganagia mĩbango ya ũrĩa mangĩkorwo kana gĩkundi gĩkĩ akĩgĩkorwo gĩkĩũraga mũtongoria wa bũrũri mahinda-inĩ macio Mwai wa Kibaki o ũndũ ũmwe na Prime Minister Raila Odinga na nĩo makĩũmbĩte thirikari ya muungano thutha wa gĩthagathago kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio mwaka wa 2007 na kũragĩtuĩka itoi ici ciakoragwo igĩthagania njama ĩyo mũno makĩria ikiregana na operation ile yakorirwo igitwarithio na mbere ikiambĩrĩrio nĩ President Mwai wa Kibaki ya Operation Linda Mipaka kũrĩa mwena wa Somalia na ĩyo nĩyo itoi ici ciakoragwo ikiregana nayo ikienda mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ ikorwo ikĩeheria bũrũri-inĩ ũcio matigwo meathe ũrĩa mekwenda magĩtharĩkagĩra arĩa mekwenda. Riboti ĩno ĩrakorirwo ĩkĩhithũrio thĩinĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩgiĩ ũgitĩri na kũragĩtuĩka kũrĩ mwaka wa 2014 nĩ gwakĩgĩire na mĩario ĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩkĩonania atĩ harĩ gĩtoi gĩetagwo Hijraz Amir Ahmad Iman na mwaka-inĩ wa 2010 gĩtoi gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩkĩbanga njama ya ũrĩa atongoria acio mangĩkorwo magĩkĩeherio na nginya nĩ makorirwo magĩgĩthiĩ nginya ũmwe wao agĩgĩtũmwo kũrĩa mwena wa Othaya gũkorwo agĩgĩthũrima ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki akoragwo agĩcera kũu na njĩra ĩrĩa akoragwo agĩkĩhũthĩra. Koguo ndeto icio nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩcithoma karatathi ga gatandatũ na ũrĩa twanakĩhĩtĩrwo ta bũrũri-inĩ itoi cia Al-Shabab no mwathani agagĩtwenda makĩria agagĩtũgitĩra thengia ya maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩonekana haha na harĩa megiĩ mathĩna marĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩkĩgerera.
koguo gito giki gĩakorirwo gĩgĩcera kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gukorwo gigikunyanira kana gukorwo gigietha njira iria president yageragera gatagati ka mweri wa gatandatũ na mweri wa 10 mwaka wa 2012 koguo nĩ ndeto irakorirwo gikihithukio na auria itoi cia Al-Shabaab ikoretwo cigikihotorera bũrũri ũyũ. Thoma karatathi kau ga gatandatũ nĩ ũkũhinyia makiria na karatathi kau ka Daily Nation nĩ karahithukio ria a Kenya matũrĩte na mathirĩ na urero ngethio thutha wa karatathi gaka kana ngathĩti ino ya People Daily ni ukuona uria a Kenya makuite mathirĩ ma kindu gĩgwĩtwo Fuliza na kuragĩtuĩka a Kenya marakuwa kuma ciringi bilioni 1.2 oro muthenya kuma kwa Fuliza na M-Shwari. Ici nĩ ngombo iria ikoragwo ikiheanwo na njĩra ya thimũ na uguo nĩ kuonania Kenya ingĩ mũrigo ũrĩa makoretwo magĩkĩgerera mĩrigo ya gũkorwo magĩgĩkomba mathirĩ na nĩgetha makorwo rĩngĩ magĩtwarithia mĩhang'o yao ya oro muthenya na mbere. Na mbeca ici ciongererekete kuma mwaka mũhĩtũku wa 2019 a Kenya makoretwo magĩkomba kuma ciringi bilioni 330 no rĩu kĩmanjĩkana kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na gũkĩongerereka nĩ ndeto gũkorwo gĩthomera na njĩra ndaihu ũrĩa andũ makoretwo mathirĩ-inĩ ma Fuliza na andũ aingĩ rĩu thaa ici matingĩtĩkĩrio gũkuua mbeca ici nĩ tondũ nĩ makĩremirwo gũkĩrĩha mathirĩ. Ndikwenda kuga no ũmwe wa arĩa matangĩkombithio no kuna andũ aingĩ mũno makĩria. Haya, o karatathi kau ũhoro wĩgiĩ gũcakaya Sarah Obama nĩ ũkuona ndeto icio makĩria twakorwo tũgĩgĩcihutia thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily na ũrĩa gũkorwo agĩcokio kana agĩkĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na wĩtĩkio wa Aithĩramu. Haya, uhoro wĩgiĩ mũnyitirĩri mũcirithania mũnene Philomena Mwilu gũkorwo akĩruta watho gũtirĩ andũ magũkorwo magĩkinyia igoti-inĩ kana gũtirĩ na macira megũthiĩ na mbere andũ mekinyĩtie kũrĩa magoti-inĩ thĩinĩ wa kaunti 5 na iria irakorirwo ikĩhutio nĩ watho wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ nĩ Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu o ũndũ ũmwe na kaunti ya Naikuru. Na ũguo rĩu okorwo kwĩ macira magũkorwo magĩthiĩ na mbere no makorirwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ya mitambo ya kĩrĩu. Toguo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na gavana wa kũrĩa Machakos atarĩ gũkũ studio. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mama Sarah Obama na ũrĩa atongoria matiganĩte magĩthiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya matongoretio nĩ mũtongoria wa 44 ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria wa 44 wa kũrĩa bũrũri wa America Barack Obama na ũrĩa ũyũ nĩ cũcũ wao na nĩ amũgathĩrĩirie na kuga atĩ nĩ anyitĩra itemi inene mũno makĩria harĩ kũrera ithe na ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ thengia ya gũkorwo we ndarĩ na gĩthomo nĩ aheire ithe gĩthomo gĩa kũigana na nginya ithe agĩkorwo akĩona scholarship na gũthiĩ bũrũri wa America. Haya, tũgĩtigana na ndeto icio senators atandatũ rĩu nĩ kũrwo marorwo nĩ itĩ ciao thutha wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Raphael Tuju gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno ya kwendekithia atandatũ aya makorwo magĩikio nja thutha wa cira ũrĩa mambĩkĩte wa kũregana na kũhamũrithio gũkorwo ũkĩagĩrwo kĩene. Karatathi ga 12 nĩ ũkuona atongoria acio arĩa nĩ kũrĩa nĩ hamwe na Senator Isaac Mwaura, hena Senator Victor Gay, hena Mary Senator Millicent Omanga, Naomi Wako na Flehada Deko. Acio nĩ gatagati, acio nĩ senators atandatũ na arĩa mendekithĩtio gũkorwo magĩikio nja thutha wa gũkorwo magĩthiĩ mũgarũ na kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa nĩkĩo kĩmamũrĩte na kũmahe tigiti wa gũkorwo marĩ senators. Tũrĩkie na karatathi ga 10 haha harĩa ngwĩraga mũhũragwo na inyuĩ mũkehũra. Karatathi ga 10 karatarĩria atĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri acokete gĩcigo-inĩ gĩake gĩa Central na kũragĩtuĩka atĩ rĩu akĩrũmĩrĩire makinya ma ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria wa hau kabere Mwai wa Kibaki igũrũ rĩgiĩ gũtwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩake. Matukũ ma mbere ma wathani wake andũ nĩ mamũtetagia ta ũrĩa matetagia Mwai wa Kibaki makiuga atĩ nĩ atiganĩirie gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri hegiĩ ũthii wa na mbere. No ta rĩu ngathĩti ya The Standard ũngĩkĩmũrĩka karatathi gaka ga 10 nĩ ũkuona marĩa matwarithĩtio na mbere na marĩa mekĩrĩirwo ũrĩa president ambĩkĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kwa ngerekano barabara ĩrĩa yatanywo kũhũthĩra bilioni 30 ya kuma Keno gũthiĩ Makutano Sagana Karatina ĩthiĩ nginya kũrĩa Marua na barabara ĩngĩ ya kilomita 84 na ĩrahũthĩra ciringi bilioni 27 na barabara yagĩtwo Mau Road hĩndĩ ĩrahutia Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua, Kiambu ũndũ ũmwe na
county iria nyitithanĩtie gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri. Wethomere wone nigetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũkĩaria ũru wa mũtongoria wa bũrũri ũgakĩamba kunĩra kanua ithĩgĩ, wakĩririkana ũrĩa maũndũ agĩkĩrĩire thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ciĩgiĩ Gavana Mutua na makinya marĩa arakorirwo agĩgĩkinyũkia nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe, na nigetha akorwo agĩtũtarĩria makinya marĩa tacũkĩtie kũhũrana na COVID-19 na gũtigĩrĩra atĩ Akenya kana aikari a kaunti yake nĩ makorwo magĩkĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ũndũ ũmwe nĩ kũmehereria magoti na ndeto tũgũkorwo tũgĩkĩmĩhutia makĩria tondũ twĩnake ĩmwe kwa ĩmwe. Okay, tutanathi kuri Gavana kũrĩa Machakos ngorwo gĩkũmenyithia oro ta mũtugo nĩ ngũkorwo ngĩkũrũmbũiya ũmũthĩ. Nĩnjũĩ ti kwega, no kũmũ no kũritũ, no rĩu gwakiuma tũkũmania nakuo nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩka. Rĩrĩa ũkorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ West Hill haha na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya ona kũmĩte oro ũguo ũgĩkorwo wĩna ciringi ciaku cigana ũna no ũkorwo ũkĩigithia hegie kamũgũnda. West Hill Shelters Limited nĩ Diaoma Broti na nĩ maragwĩtĩra Broti kũrĩa Juja Farm na nĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu 70/100 kũrigania na Athi Primary na Secondary. Broti ici kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, thibitarĩ na ceceni ya borithi kũndũ gũthiĩte na mbere tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ na barabara nĩ njega mũno makĩria. Ningĩ kũratanywo gwakwo barabara the Greater Eastern Bypass o ũndũ ũmwe na thoko ya mũingĩ na wabici cia kaunti. Thogora wa Broti ici nĩ ciringi 2,300. Kwĩna marĩhi ma kahora kahora na warĩkia kũrĩha ũkanengererio taito yaku. Kuona Broti no mũthenya na hatirĩ na marĩhi. Kũhoro makĩria mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana umacera wabici-inĩ ciao kũrĩa Royal Town Gĩtũmba Plaza third floor room number L20 kũrigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center building ngorofa ya mbere. West Hill Shelters Limited marakwĩra Invest today for your better tomorrow. So ni West Hill na nĩ ngũmenyithia nigetha korwo ũgĩkĩgwatĩra kagũnda no nginya korwo wĩna tũbeca. Jaza nĩ marakwĩra ciringi 60,000 thaa ici na ciringi 100,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya. M-Pesa pay bill number 800-8383 account name marega kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000 kana ciringi 100,000. Jaza 800-8383 account name marega kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 peke yake. Nĩgetha tũkorwo tũkĩhiũka oro hanini tũgarũrĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Machakos na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Governor Ndagĩtarĩ Alfred Mutua. Ngĩo mũno makĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ ndĩrona Governor no gacai arakĩnyua nĩ kahũa aranyua agĩte heho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nyambe ngũnyite